that we were the first to experience this great news of God. But since Nigerians started preaching, now they are giving us a challenge. The way I've heard you speak, tunajiulizanga kama ama alikuwa amepita huko ndio akuje hapa ama alitoka hapa kaenda huko. And so we want to welcome you a lot, our members of the leadership of the church, Tanyinyi wote, the lay leaders and others who are there in front, spouses of our clergy and the leadership of the church, our friends here in the choir, beautiful ones, you know, and good ones. Siku hizi tunaimba vizuri sana. Najua nyinyi wote mmesikia. Political leadership led by our friend Mama Yo and my very good friend Pia, plus all the other members of the county assembly. The church, sisi wote watu wa hii area ya Kingero na ene pastor ambaye amekuja kututembelea. Ngai ni mwega. Na hĩndĩ ciothe nĩngũgeria gũtwarithia maũndũ na ihenya nĩgetha tũkĩhonokie mathaa tũgĩe na ihinda rĩa kũhunjĩrio. Na tiguo ũndũ ũrĩa mwega. Na tondũ Mama Yo nĩ aria mũno maũndũ marĩa magĩrĩire mothe na akĩgweta maũndũ marĩa twĩkĩte mothi wa na mbere mothe. Ti wega na niĩ ndĩgĩtuĩke wa gũtinda tũgĩcokerwo kamwe na nĩ mwakĩigua. Na maũndũ mau mothe nĩ maũndũ maronekana tugaga wa maitho ti wake ti wa rũthiomi. Ũhoro maũndũ mau moigwa akĩgweta ũhoro wa gĩthomo ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Ũguo nĩguo twĩkĩte. Thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tũkoragwo twĩna mathukuru ma primary 524. Thaa ici tũraria na inyuĩ harĩ mathukuru mau mothe ma primary nĩ njakĩte na ngarĩkia mathukuru ma ciana iria iracoka cukuru mau metagwo ECD. Tene metagwo natharĩ. Kĩbake nĩwe wamabatithirie akĩmeta ECD na katiba njerũ nĩgetha mathondekwo na mogogekererwo magĩtuĩka rĩu thukuru nĩ wa irathi igĩrĩ nĩ wa wabici ya mwarimũ hena handũ ha ciana gũthakĩra ciana irĩaga thukuru makaheo uniformu. Rĩu nĩkĩo waheirwo rĩtwa rĩrũ wĩtwo ECD center. Harĩ mũtaratara ũcio wa Kĩbaki ũcio mwerũ njakĩte mathukuru kaunti ya Kiambu 512 na ngarĩkia. Itũra rĩrĩ rĩothe ũngiuma kuma rĩu haha Ndongoro ũke Kingero primary ũthiĩ nginya kũrĩa Ndũrarua wambate ũguo nginya Wangigĩ primary ũikũrũke nginya Kĩbĩcĩkũ gũtirĩ cukuru oro no itakĩte na tũkarĩkia. Kũrĩa thĩinĩ wa wodi ya Nyathũna kũrĩa kwa mũthuri ũcio gwĩtwo Edi ũcio warekereria kwaria gũtirĩ cukuru ona ndĩrathire kũmuongerera ũngĩ ũtarĩ thĩinĩ wa cukuru mau mangĩ mothe tũrĩkĩtie. Itũra rĩothe rĩa mwena wa Gĩtarũ gũkũ kwa mheshimiwa ũgwĩtwo Judy Thogori na kuo nĩ twakĩte na tũkarĩkia gũtirĩ cukuru ũtigarĩte. Kwa mũthuri ũgwĩtwo Eric nake ndĩramwakĩire macukuru mararĩka na ndĩrathire rĩu kinya kũmuongerera ũngĩ wa Bacicio kũndũ ndakĩte nĩgetha akorwo na macukuru. Tũraiga ciana citũ ciothe ciagĩrĩirwo nĩ gũthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tugaga ta Gĩkũyũ njũgũma njega yumaga kĩ ikũrĩro. Tũtũire tũrĩrĩte gĩthomo gitũ ciana tene ciana nĩ cirathomaga ithuĩ tũtambũrĩtwo kuma tene hĩndĩ ya Enda Gacukia na Wangari wa Maathai na andũ arĩa angĩ na gĩthomo. Tũkoiga mathukuru ma mbere ma gũthomwo ma gĩtĩo nĩ Kiambu kũrĩa Alliance na kũrĩa kũngĩ. No twakinyia ihinda rĩrĩ ũngĩrora gĩthomo gitũ ũrĩa kĩrathiaga tũrathiĩ tũikũrũkĩte mũikũrũko rĩu ningĩ tũratuĩka andũ a kũrĩra ciana citũ mawĩra gĩthomo gĩkaga kũheo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gĩtĩ gĩakĩo. Na nĩkĩo ndũigire mũreke thondeke gĩthomo ũcio nĩguo wĩra turutĩte. Maũndũ megiĩ basarĩ Mama Yo nĩ angĩamwĩra basarĩ yake mani wa matangi nĩ twagarũrire. Ti ũrĩa aciari maraheagwo basarĩ ya 1,000 kana 1,500. Basarĩ itũ rĩu tũheanaga 5,000 mwana ũrĩa waheo mbeca nyinyi. Ũrĩa wa mwana wa ndigwa mwana wa single mother na single father cio ndaigire makandĩkwo marĩtwa kando tũkahe 10,000 mwana wa ngoriai acio heaga scholarship athome nginya akarĩkia university agĩthomithio nĩ kĩnandũ wa matangi. Nĩkĩo tũraigire tũgarũrĩre maũndũ maya megiĩ gĩthomo. Rĩu kana kaku karĩa ge kũrĩa mũciĩ mũtumia wĩ haha kana mũthuri nĩ wĩ gagĩthiĩ cukuru yaku natharĩ. Nĩ ndĩrambire kũrĩa last week tũrambĩrĩria mũtaratara mwega tũrarekereria mabuku ma kaunti ciana 42,000 42,000
turatwara mabuku mao mothe turamutwara bana ki mutire muciari ukagura ringi karamu kana ibuku agitwara mwana cukuru kana gaku ni gakwiraga agekera ka uniform kau gathaka ati gakinya cukuru gatungagwo na gikombe kana bakuri yocio rwa vitamini gakwira Kimani wa Matangio igire kana kau oro muthenya ni karia gaitumbi ria gutherukio na muthenya wa Aramithi kana kau ni kanyuaga bagiti ya iria nigetha twana tugakenio ni githomo na twana tukorwo turi na herothi njega tugigithoma maundu mau mothe ni tuitheranitie na ni kurikiriria turarikiriria nigetha mwaka uyu mweri wa gatano tutire cukuru ungi oro no mwe turaka wira ucio tukweherera tungikagia na ihinda ria gucoka tutungatire andu a Kiambu thutha wa mwaka wa 2027 maundu ma githomo tukaria mangite magwaka macukuru uhoro wigie mathibitari naguo niguo ucio ni tuthondekete wagige no i haha to ni thibitari ria nene thino wa Kavete ndirigire ni ngumicokera rita ria keri ni yakirwo mwako ndiarikirio na njira ria yagirire ndiheanaga huduma iria ciagirire cia level 4 na nikio ndirigire nayo ni ndiramicoka twikire macini ciothe ati mundu wa guthinjwo mundu wa cancer guthimwo maundu maria mangi mothe wagigire ni uguthio thondekwo tugicoka tukiuga ni tukunyagia cukuru thibitari iria cietagwo cia level 3 matura-ini andu matigathiage kwara mura-ini kuria level 4 thini wa itura riri haria King'ero ni twathirire thibitari wa level 3 wa itanda 46 na ni tukuwaka tutahingite wira uyu witu tugicoka tukiuga twarikia wira ucio ningi tugucoka tuthie thini wa Kavete eno itura riri ria Gathega ni twakite thibitari wa level 3 wa itanda 56 na ni muriku ni kuhingurwo rahingurwo cimegire ni tuhingurite mundu gwetwo endinia kumwira uguo niguo tuhiana koguo turathi tugithondekaga county ngima ya Kiambu tha ici njakite mathibitari to ria Kiambu iraturaga wa level ya Kiambu njakite mathibitari matandatu ta Kiambu na ngarikia county ya Kiambu ngaka mathibitari maya manini ma level 3 kinya kwa Erikio ni njakite thibitari mweru no karika njakite mathibitari 26 tocio wa level 3 na ngarikia riu nikio muraigua riu tugigithie na mbere na wira uyu tukivagaga maundu maria mangi mau maguko thindi gutinda ngigicokera maingi tungeria hani tukwaria muno uhoro wa dawa ni tuthondekete ni muonaga ambulance thiko ici cigithie guku ciandikitwo Kiambu tene cia komboragwo mwarutaga mbeca cia nyungiri 600 oro mweri kuri ambulance 10 cikomboretwo kaunti ya Kiambu yahuthiraga milioni 6 gukombora ambulance nini nie ndiragurire ambulance ciothe njeru cia kaunti ya Kiambu riu ni citu na koguo wira ni urathie na mbere na njira ĩrĩa yagĩrĩire maundu megie matawa ni uguo mwero haha ni mama uyu ni ndagarurire mutaratara wa uria tuguthondeka kaunti ino na tugie na matawa mega ma kunina maundu ma insecurity tene turaruhuthiraga mbeca imwe oro mwaka milioni 700 kuriha biro ya Kenya Power mwahe wira ngigarura mutaratara ucio mbeca icio nicio ciraheana riu basari ngiuga turekera matawa maria metagwo ma solar na nimo mekeragwo ni athungu aria mbeca riu tigaithu andu akuhoya na andu aria maratongoragia kaunti ya Kiambu na kuria kungi Kenya nikio mamakagia na ringi magakonyenda tondu wa kwaria uhoro wa ma ati ni urathie wi mukombi na wi muhoi waheo mbeca handu weciri uria gucibacirira mathiega kugura matawa ma kurihirwo biro marihage biro turagarura matawa mau mothe muraigwa mama yo akiuga twikeraga maria metagwo ma solar ndiri biro ya mundu tawa ucio ni wa hindi ciothe niguo wigwatagia hwaini no kehoria rucini riu mbeca cia biro iguthondeka barabara cirihire ciana basari cihe andu itu ciana citu mawira na cirute wira uria ungi na koguo yo mibango niyo turagithie tubangite nigetha kwagirire uhoro ucio wigi mai naguo ndikucokera mama yuguo amwira noguo tureka itura riri haha thutha mutungatiri witu wa cucu ni twikarite thi na tukaria na tukarikanira na tukera andu itu kanitha ya ACK he mugunda ukoragwo haha wa kanitha wa ACK to nio matigeirwo mugunda hindi ya ukoloni wiritwe-ini riao tukimera itikirai na tukigwithania twake cukuru mwega wa vocational training center ciana iria citekugia na mweke wa guthie university Nairobi handu ha guthie gucaririria polytechnic kuria muguga kana Gikuni tuthondeke wa guku gwitu wodi ino ya guku Kavete ciana cia kuruta mawira ma moko mothe merutagira haha thutha
na twĩ tayari nigetha tuthondeke itura rĩrĩ ritũ rĩagĩre. Rĩu maũndũ mothe mũrakĩigua magĩtarwo, tũtigĩtie rĩu ũhoro wa barabara. Mama yo wĩharĩrie ujipange, tondũ rĩu naguo barabara tũraciarũka na ciumia 2 tũgĩũka tũthondeke barabara ciothe. Nĩ tũrathiĩ wega andũ aitũ? Nĩkĩo mwĩkĩiguĩre mwerũ haha nĩ mama yo, maũndũ mau mothe tũreka, nĩkĩo tũraiga kazi ndio hiyo na roho ndio hiyo. Tũhamwe andũ aitũ. Ĩni rĩu koguo wĩra ũcio wothe nĩ tũgũthiĩ tũkĩrutĩte na wagĩre, na inyuĩ mwĩko mũrĩ a roho ũcio nĩguo thĩ mũthĩrĩ a roho wa wĩra, kana mũrĩ andũ a roho wa siasa na inegene rĩingĩ na porojo. Rĩu Wamatangi nĩ andũ aigire ũhoro wa porojo ndikwenda, ũhoro wa siasa ndirenda. Mũreke tukahũra siasa mwaka wa 2027 ta andũ ogĩ. Gwatuĩka nĩ ithurano cia kinya cihenagwo mĩeri 6 tu gũthurana, mũkarĩkania na ũhoro ũcio mũcoke mĩciĩ, mũndũ acoke mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩkĩo ndĩraigire na niĩ nĩ ngũhũthĩra haha ta mwana mũgĩ. Tũhamwe andũ aitũ. Ndigũtongoria andũ akwa gũtindaga marori-inĩ kũrĩa tũmũranjigua ndĩ kũrĩa Kakamega, nĩ ũcio Wamatangi wanyu tũmwamuona kũrĩa ma-TV-inĩ, ningĩ kũrĩa akiugĩrĩria, ningĩ nĩ ũcio akiuga atĩ anga ningĩ na gũkũ andũ mahũtĩte makaga irio nginya nyũmba. Rĩu mũtigakĩonage ta ndĩ mũkĩĩgu ndathiĩ kũheana tũcui. Nĩ kũmenya atĩ tũcui tũu nĩ twateithia mũtumia athiĩ agĩe na tũgũkũ twake, gwake gũkarekagio itumbĩ rĩkarĩo mũciĩ kana akendia, kana tiguo. Anake nĩ ngarũrĩte mũtũrĩre tondũ nĩ hete anake tũkũrũwe. Rĩu ũngĩthiĩ gũkũ matũũra-inĩ ũrakora mwanake ũratũraga stage tũkũrũwe twake harĩa 10 tũkĩonga, mwanake nĩ etereire nĩ ekwendia kamwe ekĩre 40 mũhuko. Nĩ tũtirathiĩ wega. Arĩmi mbembe, fertilizer nĩ muonaga tũkĩrehe, na rĩu tondũ ningĩ nĩ gwakinya kĩmera mweri wa Januari nĩ tũrarehe indo icio mama yo andũ a gũkũ bange. Ũguo nĩguo tũrakĩbanga na nĩguo tũrathiĩ na mbere, na nĩ njũĩ twakinyia hĩndĩ ya gĩthurano mwaka wa 2027 nĩ tũgoka haha tũke na report form ũguo mwerũ haha nĩ mũheshimiwa, tukamwĩra matawa, thibitarĩ, maũndũ marĩa mangĩ, mũkaiga nĩguo tũgĩkĩhoya wĩra tukahoya wĩra ũkĩonekana ũrĩa tũrenda gwĩka. Mũkarũgama na ithuĩ hihi? Nĩ mũkarũgama na ithuĩ andũ a Kĩng'ero? Tareke nyonera makarũgama na ithuĩ. Thengio. Rĩu ũrĩa mwerirwo mũtungatĩri ugire haha, na nĩ thengio mũtungatĩri tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ twĩtĩkanĩtie nawe thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte nawe kuma Kĩinĩkĩ, Nothĩrũ na kũrĩa kũngĩ nginya gũkũ. Tondũ niĩ kĩrĩa ndoigire, ona angĩkorwo nĩ gĩtĩ gĩkĩ itakona rĩngĩ, ndirĩ na thĩna. No nĩ njũĩ Ngai nĩ akahe tondũ nĩ ndutaga wĩra. No angĩkorwo gĩgacario atĩ nĩgetha thiĩ kwĩyendithĩrĩria atĩ nganyitana na andũ arĩa angĩ na ungumania atĩ gũtuĩke nĩ indo cianyu ndiranengerana, atĩ mũgũnda ũyũ ũgayanwo nĩ andũ athure, ũyũ ũgayanwo nĩ andũ athure. Angĩkorwo ĩyo nĩyo mbei ĩrĩa ngarĩha kwaga gĩtĩ, nĩ ngũrĩha. No niĩ ndigakunyanĩra andũ a kũndũ kũrĩkũ. Na kĩndũ gĩtarĩ gĩa kũnengerana gĩtarĩ kĩama ndikanengerana. Aca. Tondũ tũtũraga gũkũ, reke ndĩmwĩre niĩ thĩna ũrĩa tũronete haha, no ũyũ tũgĩcaria nĩ ha tũgwakĩra andũ cukuru. Cukuru gwaka, mũrathiĩ gũtinda mũgĩthaithana, na nĩ mĩgũnda yarĩirwo nĩ andũ athure. Ngiuga ĩhĩ, Wamatangi niĩ ndikwenda kũigĩrĩrwo rĩbũ ĩyo atĩ ndainũka ngatindaga ngĩhũgũra ngĩrora kana ndagĩrwo. Mũreke njikare atĩa? Na niĩ mũgakĩrũgamaga na niĩ. Githĩ mũtikĩiguaga rĩngĩ nĩ ndĩkĩgĩragwo rũcinĩ. Tene twĩna nyina wa mbũi kũrĩa agĩthondeka gacai thaa 11 tũkaigua kurukuru, ndacũthĩrĩria harĩa ngona thigari ta 100 rĩmwe kũrĩa ciatarĩ cigĩrĩte Wamatangi ũyũ wĩ haha ũtarĩ nyama. Agĩrĩtwo nĩ andũ 100 rĩrĩ rĩmwe, na nĩ ngakiuga ngwĩyũmia ta wakahĩ ti wa kairĩtu kana tiguo, nĩgetha tũrũĩrĩre indo citũ na maũndũ maitũ. Wa mũthia